Ishera ria President William Ruto kaunti-inĩ cia Kisii na Nyamira nĩ rĩanjĩtie na mĩhang'o ya kũrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũkũria. Welcome Your Excellency to Ikonge ESP Market. Na icera-inĩ rĩrĩ nĩ kwagĩte na mweke wa gũcokeria mwena wa mũng'ethanĩro mathaa manini thutha wao gũtĩtĩrithia atĩ nĩ makarũgamia mũndũ ũmwe kũng'ethanĩra nake gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Ruto akĩagĩra kĩene ang'ethanĩri yake akiuga gũtirĩ kũndũ makamũtwara. Hakuna mtu mtatisha Kenya hii, si ndio? Ati wanasema sisi ndio tunaweza kuamua tutatoa rais. Mtatoa rais ya wapi? Kwani nyinyi mnanijua? Wale watu wananijua kweli? Nyinyi mkipima hiyo watu, iko mtu size yangu kwa hiyo group. Hii maneno ya kuzunguka kila mahali ukishikanisha ati kabila hii na kabila ile ati ndio tubague kabila ingine, hiyo siasa ni siasa ya kiupumbavu. President akiuga wĩra wa mũng'ethanĩro nĩ kũhunjia mũgayũkano na kĩrĩa arauga nĩ ũteti ũtarĩ na ũguni kũrĩ a Kenya na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mangĩonania ũrĩa mekĩire mũingĩ. Mimi siwezi kubali nikiwa kiongozi wa taifa hili la Kenya, nikiwa rais wa Kenya, mimi siwezi kukubali mtu yeyote kutisha Wakenya wengine. Hakuna mtu ambaye ako na ruhusa kutisha Wakenya ati Kenya itaisha, ati sijui nani atatolewa kwa ofisi. Hakuna mtu mtatoa kwa ofisi na hakuna Kenya itaisha, pengine nyinyi ndio mtaisha. President no athiĩte na mbere na kũhunjia ndũmĩrĩri yake ya ũthii wa na mbere ona gũkũ kĩondo gĩake kĩiyũire ciĩranĩro. Mimi ndio nimesukuma reli kutoka Naivasha na hapa Ikonge hapa kwenu. Najenga station kubwa ya milioni 300 ambayo itawasaidia kubeba abiria na kubeba mizigo. Nyinyi mjipange. Ihinda-inĩ o rĩu no ateteire wĩra wake akiuga ũkũria ũrĩa eranĩire nĩ ũkũhoteteka kuona nĩ ahotete kũgacĩrithia ikonomi ya bũrũri ũyũ. Na tumekubaliana ya kwamba hospitali yenu tunataka tuinue. Mimi wiki ijayo naenda kule Italy. Kati ya mambo naenda kutafuta ni shilingi bilioni 1 ya hospitali ya Nyamira. Nyamira hoye. Icera rĩrĩ nĩ rĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere handũ-inĩ ha Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Wamboshi.